Haya, ladies, tumuigerie ke Rivaroli kana ke Uptown. Abareria la town. Abareria la Uptown we. Koda kunyitana. Ladies and gentlemen, give it up for Abotige no kauga gite giki nikyo gikaragirwo ni gia cai ugo thiete uguo it's very corporate. Yes, yes. Ladies and gentlemen, the seat you're sitting on. Yes. Yes. Ladies and gentlemen, Yes. I am excited to introduce Jorwe Akodi on 10th April 2025. Sitting on the seat that has been sat. The hot seat. The hot seat that is sat by the tea master himself. Remember, this seat has also been sat by big people, Amokipenda influential people in this country. We are now introducing. We are now. Ladies and gentlemen, are you ready? We are ready. Are you ready, ladies and gentlemen? Give it up for the one and only. Yes. Introducing Jorwe Akodi Omode. Metapo ini akameme ke okame ke wapi kelele ya. Dama. And the seat she is sitting, she has been drunk there. Anajua wao. Nete kerago ikarera. Okay, ikareire. No hawaririe. No isimo okera tene. Wow. Karibu sana. Asante. Damaris. Yes. Damas Payers. Yes, good afternoon. Good afternoon. Hey, ndwage cera ro muno morata wa Ngai. Mukorogo kuiha kabere. Toguo riu. Wow, karibu sana. Omothe ugire ugututishurira njugire njorua cia kinyanyira cire igiri cingire cietekeranio mwe akinye mbere ni sawa na twagikena tondu indeed we njorua yitu na twambe tukunyite ogeni guku gwa kameme kayu ka muingi gutwika riria wokite wi muthogothanu riu ni woka wi mwega makiria na to uguo tugagicoka twambe tugucokerie ngatho ni kunyitana na ithuĩ team Canjamuka na kwigangara ugatwihokera wira waku mucara uria tukuria mweri uyu wa May cia ndama ni igakorwo cietari-ini koguo Ngai athie na mbere na gukuongerera kabisa na nijo no tukuhutia uhoro wa Naikuru ndagika iyo ingi no tukwanjiriria na ngeithi na giti kiu nikio gia cai na ndio kio kiageni koguo muthenya wa muthi ni kia Jorwe itu ya Kothi. You're looking so beautiful and sharp. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Karibu. Thank you. Heidia muthikiriria. Muthikiriria wa kameme kayu ka muingi ndakugeithia miaraho ya umuthi na thengio ni gututhikiriria kuria guothe uri umuthi ni wa maspare eguku na umuthi ni muthenya wa biashara. Yeni. Wow. No igwa we ndararega na karikacha. Nito ndararitikira that one of my spares. Karibu sana na nezi spare jagia. Of course. Turenda kuigwa rugano rwaku na muno na kiria ndakena ukinye mbere ya mugeni ucio ngi na ni njui ni agoka ni tugakorwo nake umuthi ni muteng'uri andu uyu reke ndimahe Jorwe ri gukaga tondu yahota kwa gukorwo ni agoka next week tuma na Eric Omondi muthenya wa umuthi na kege na tumaundu tumunyitite guku mitambo-ini ana tunguri arahoreria ururi oikaraga uguo na kena tunguri na no twega tukoraga arume na atumia koguo Eric Omondi, see you in Nakuru tomorrow inshallah. Tukwanjiriria na uhoro waku na ni tugucoka tuhutie atumia na biashara. Niĩ ndi mutetezi wa mama ndio hawapendi kunitetea lakini ni wazuri sana no ni marandetera thuko ici ni undu wa kindu gitagwo Bio 3 biashara na atumia
family na mutumia toigwa rugano rwaku ni tugucoka turie kana ni setup yaku tumeigue riu ni ngugite wira wakwa ni unditugagera ndi muciari ndi single mother ndi ni tukuhota gukorwo tukirora maundu macio na tugicoke twari uhoro wa rucio tukorwo twi sawa sawa tukwenje na maritwa maku ithe tukuhinda mawathi fair tugakohe maritwa maingi tuhe maritwa maku ha maritwa njitagwo Damaris Wanjiru wa Mureithi Damaris Wanjiru wa Mureithi yes Mureithi is my dad na rito rĩa biashara ni Dama wa Mobile Spares tondu ndi murugamiriri wa kambuni yo ya Dama Mobile Spares na hau ni tuguka hau hari uka tukirigia no riu Dama uyo wa Njiro wa Mureithi ri aciaritwo ni maitu wao witagwo atia maitu wetagwo Teresia akorwo mwena uria wa Subukia Teresia na baba itu niwe Mureithi Damaris wa Njiro tukumwita wa Shiro Shiro aciaritwe mwana wa kaigana Shiro aciaritwe mwana wa keri wi family ya ciana ithano koguo hena atatu thutha waku wow na hena umwe mbere koguo hena umwe mbere nawe nangi atatu thutha exactly wow tanjira tiriri uguciarirwo ku njiarirwo kuria kundu gwitwo Subukia uciarirwo Subukia itura ritagwo Kagoci haiya kuu nikuo waciarirwo kuria Nakuru County na hindi iyo aciari marutaga wira uriku tondu nju ni wacokire ukinyita uhoro ucio aciari marutaga wira wa kurima no my dad ni aruta wira wa miako foreman kana food wow koguo ni uguthoma na thina ukuingira thukuru ku guthoma na thina ta ciana iria ingi na thukuru kuingira o kuu Thubukia hari thukuru ni day school etagwo Wei Primary School kuni ndathomeire Wei etagwo Wei kuni kahora hau kianda ikurukite uguo Wei ukiingira Wei Primary School ni uguthoma ni guthoma we ni ukuingatwo kuingatwo ni nguingatangwo ti hanini tondu gwakire na mathina na menya ya wira wa urimi ri ndiko na mbeca ni mugethe mbeca mbembe na mboco murie tondu mwina tumigunda tunini mukiendia kimurie ki so nitwagiaga mathina ta ciana iria ingi nginya ngirikia thukuru class 8 na ni ukuingatwo cukuru maita maingi uria kwahotekeka maingi muno ni mukurarira kana irio cia kuria citiagaga irio ni ciagaga muno maingi ona ni maria twararagira haiya no tona ni twararira muno tugagithie kurimia mabuti nginya we ni ukurimia mabuti de marimetie nginya de form 4 atia tuna ni no ndirarimia mabuti atia ngai no ni ukurikia ni kurikia ni ukuhetoka tondu ndarikia ri ngihetuka class 8 ukugia max cigana max ne guririkana kweli idio ta guririkana wega no tuga nita ndahetukire tokori hetukire ndingiathire secondary ugwitwo cukuru iriku we iyo ane horogano ruranjia reke tuthi kahora haha we iri ni wahetuka max cia kuingira Wei secondary tondu ni tui max cia kuingira Ryan max cia kuingira Nakuru High tugutwarana na hindi iyo Wei waingirago na ta max cigana high school Wei ingirago ne kindu matatu we ni waketukite kana mere makindu out of matano ri we ukiri sawa we sawa na nuthu we sawa so kuingira Wei primary no coke uingire Wei secondary Wei secondary ni day school wow no riu ni yatheremire tondu ni boarding iri day school Wei secondary ri hau hakuhi uthiete na kauria kundu gwitagwo Kianda sana aria mo Kianda sana ni moina ku Kianda uria kuhana aria maikarite ku Thubukia ngithie Wei secondary school kwa ndathomeire kuma form 1 nginya form 4 wow na gukurauga ni urarimia riu kuria ri tuingira ndikugite first born witu ri twatiganite na miaka iri so de form 1 ri ndakiri form 3 na ni ritu ri ya mahatha wina mu mahatha your sister kana your brother my sister haiya riu haha tuciere tuturi ri ni na my sister riu tuingira form 1 turi atatu tondu riu tutiakingirania na mahatha uyo wakwa twakingira form 1 so twakorwo ciana igiri ithatu thukuru at that time so baba witu andikirwo oku wira wa bundi oku thukuru oh god uguthoma atia ni ukunyururio ni ciana ni ukunyururio no gutiri undu ngigika ni we umie tondu riu ri agithoma ri
akamea wira ucio wa miaka ori ndekurihwo mbeca igutirio haria tukahirihirwo school fees. Wow, that's okay, that's nice. Riu mbeca igatinio haria turi andu atatu tugakorwo tugithoma no rimwe riu wira ni wakoragwo kuria thukuru gutire na wira utari na wira gugitinio ki atire kia kurengwo so tugakingatwo tukamwira riu ri tukera principal riu ndugituingata na muthuri uyu ni ugumona agiaka guku na mutikiri na kundu gwa gwako kero ni mukuinuka tondu riu ri tugiaka kia hinya tumuhe wira riu tugakingatwo so ni twaingataga ta ciana iria ingi na tugithomwo na mathina nginya sister yakwa arikia ri nake brother yakwa ria ufuatite akorwo kuria mwana wa Kakamega aikorwo nake akingira form 1 so ithu twathomire turi atatu tondu nona riu tugikinya form 4 ri he no ngi waingira form 1 so baba nditiire oho so mami nake ndaragethia akarimia mafuti Saturday tondu ni day school ri tukanyithania nake mugathi mafuti tugathi tukarimia mafuti twarimia ri tugakiona kindu gia kuria riu haha ni warimia ndungikineana mbeca ciaku wariho igana riaku wiciritie wathie kugura kamithi ri irio twagura tumithi muno chwa wiciritie guthie kugura kamithi ri ukero we uthie ugure kamithi na we woka hwaini ukiria kamithi kau ni ukuria kamithi riu ni uneana ico riaku rithie gure mbembe na mboco mukire githeri wow koguo we ni wethukumira mbeca cia ajirie biacara tene na kwigurira kamithiri na ugathukuma igana ukagura mithi kana whatever no githoma na githoma na ngirikia form 4 ni ukuhetuka na hindi yo wi thukuru wi na ithako urenda gutuika kindu andu wenda gutuika ndagitari wi na ithako ukiingatagwo hindi yo ndatengera muno ndarika heju muno ndikaraika heju gukira uguo ndi so no gukira atia uguo ndi no gututeithia mugeni ndaigo makiuga ndika heju ndiakimera twina wonderful ni keep fit no nego keep fit o matirete kia ni fit maruga ni maundu tukire namo no ithuĩ ni turathie gym kidogo ithuĩ ni turaguo turero tari ni ndirero ndigeretio kiongo bata ni muto ndugathie bata ni akiri tigathie koguo ni wendete guteng'era ndateng'eraga muno muno kubaja ngirikia form 4 na ngikihetoka na C+. No C+ ndigigwite muno ndirio sawa no riu ri ndiakionire mbeca cia guthie college kana university so kumania na hau ri ngiona guku gutikaire wega tondu haha twarikia ri riu ndona maisha haha ni kwenderea kurimia mafuti gutiri undu ungi ngiona riu wega ri ni nyambe nguthuke Kirinyaga kwa my aunt Kirinyaga ri relatives aitu hakuhi othe makoragwo Kirinyaga amwena wa your dad kana your mom mwena wa my dad ona mwena wa my mama ngi makoragwo Kirinyaga maumite kuu okay so tiga waciari aku ni Kirinyaga ona cucu twari wa Kirinyaga nikio igua muno ni tutukanagie gikuyu gitu na Kirinyaga gikogoya koguo meri yaku Kirinyaga meri yaku ya gwitu ri ni akure kundu gwitwo Gicugu Gicugu kuria kwa Wakarua nikio ona tutire hindi tukauga hindi ingi turiuga nikio so ndarikia ri uthi kwa tata wanyu ngithi kwa my aunt tondu kuria ri kuria ndura mutira strago kuria ya kunyua so muno ndagiago ni nda hindi yo nyitirira hau irio aria turandeka haha online uhoro wa kuheo wira reke twambe tuigue rugano tondu tutire turahingura wira riu ni turikinya ha kuhoya wira tutingihoya mbere twambe tuigue rugano very good riu kiria gia kugia muno ni irio tondu kundu murakiaga nginya gia kuria ri we ni ugwetha kundu urahuna so my sister agithia kiandiko na kuu kundu gwitagwo Jikaze kawira kwa hoteli na ni ri ngithie Kirinyaga kwari no hiki wa my cousin so ngimera no nginya thie hiki ucio no ndamenya ndathie ndingicoka so immediately ndathie kuu ri uhiki wa thirari ngeje guteithia my aunt gutua majani so tugutua majani kahinda karaihu agicoka akindwara my aunt akindwara kothi ya gutuma nguo we riu koguo no tutumire nguo ngicituma muno atia handu hetagwo Kimunye mo Kirinyaga Kimunye ni hakuina kutu ni waingira college ndaingira no mayan kono we wafundithia tondu akoragwo na workshop nene afundithagia andu so ngeruta gutuma nguo so riria majani matari maingi turathi gutua ri ngathi gutuma nguo maingi hari
ria maingi hari gacoka mugunda so ndatuire majani for 2 years. Wow. Yeah. 2 years. Ujua majani na gutuma nguo. Koguo you are a tailor. Ya mateira. Wow. No ndicitume muno. No riu ramenya thiku ici kwina ma design ma sabo ni no nemerero kidogo. Macio ni ukuremererwo. Atumaga iria burati. Iria burati. No gathikati kurugamia guo. Ti no ndungi. Na riria gutare kurugamia thikati ugacoka macani-ini. Gacoka macani-ini. 2 years. Yeah. Wow. For those 2 years ni 2010 na 2011. Yes. For those 2 years ri hau hena gatauni ke hau hakuhi. Tutauni tutu twa gicagi-ini twitagwo Kambi. Buroti. Hau hari na mundu wendagia wari na nduka he indo cia thimu. Ni endagia charger, guchargera ro thimu ni hindi andu ingi muno mathia kwena guchargerwo thimu na credit ĩyo ni endagio muno. So ni ndandikirwo akijana ikukuhe kawira. Na tondu riu ni urikitie gumenya kothi ya gutuma nguo na ndukiri wira ri no guthi gutaithia my uncle. So tondu ndateithia guku mwena wa mugunda ri. So ngathie rimwe hau wi kambi iyo. Kamutaithia kwendia credit na indo icio kinyandika 1500. Wow. 1500. 1500. Ngai wa matuini. The year 2011. So ngiruta wira ucio ngikara kuu muno kwa mayanti ndaikarire muno tondu riu no relatives aingi aitu me kure Kirinyaga. So kiria ke njokirie na thubuki agetha njoke guku Nairobi ri ni recruitment yari kuo. Ndirio kuria ri o ngitumaga nguo ciakwa ri recruitment ni ciukimagira ni ndenda gukorwo muborithi kuma tene tondu ni wetengeraga ni gutwirite ni wari Kipchoge ndiratengeraga ni njugaga ugu kaingi ni ndendete muno gutuika muborithi. Wow. So recruitment yaumira hindi ciothe ndakoragwo thiete. Wow. Riu ndiguthie recruitment kuria Kirinyaga ya gucagurwo itagwo recruitment ni recruitment riu ndiathiaga kuria githongo ni gitu ingicaga muno na no tugukinya hau Kahora. Korwo na kothi ya moko nginya gutuma wendu ngirarira tigara na githungu. Exactly. So riu haha ri ndathiaga recruitment iyo no riu ndiguthie Kirinyaga tondu gibande giakwa gitirathoma Kirinyaga. Kirathoma thubukia. So ndoyaga thabari ngaheo transport ni my aunts ngathie thubukia. Ndathie thubukia ri ngathie ndaga kuoyo gacoka. No rita riri ndathie thubukia ri ngia kuoyo. Ndaga kuoyo ri ngihurio ni my cousin. My cousin thimu etagwo Wanjiku. Andikitwo ha ruthuri wira wa ogwa kwendia indo cia thimu. Waga kuoyo niki ni ukwirwo ni kwenyero tanenjera wega. Ndari na bemo kwanja hindi iyo. What do you mean? Gutengera. Gutengera. Arafu ukinya ndiene haha ingicanire ndikane magego ndina mothe ithate tu riu ndiramenya gwathire atia warirwo niki matienjerire matikwiraga haya ino ni jeshi kana ni borithi kana ni AP ni AP. Wow. Kou ni kuguru na nderitwo atiriri warikia training ri ni heagwo 100 riu nginya 100 ndacibangire ugabanga urikaga taracio ndabangaga atiriri wona ndarikia twina cousin yakwa ungiakorwo ndereba wakwa witagwo John twabangite 100 ndaheo tukugura motorbike ya 80 ndigie twendi athukumage nayo akanjikia kindu so ntwabangite muno haya nawe gibaho giki uratigwo nakio ni gia gwika atia ibaho to gia kujibama kidogo riu ndekite mind ndari na witikio mwingi no watengerire muno ndatengerete muno ukihetuka. Yeah. Did you get disappointed ni waga kuoyo? Ndakorio disappointed tondu I remember my cousin ahurira thimu Kirinyaga ucio witagwo John ri John I think ni umwe ni my driver akijuria ni woyo ngigua kiundu kia takianjita uguo ngigua ta kurira ngigua uruma na ni utongoretie haria raini-ini ngiona andu acio ri matinanjika wega no riu ri ndekire uni ndege na gwitikira so ndaikaririo ku riu my cousin ahurire thimu ndirio ku thubukia akinjira he kundu ndirandikitwo wira wa kweria indo cia thimu and now ni ndirathi maternity leave na my boss ri anjira njethe mundu awe position yakwa na ndiari hagwo 7,000 ngimwira 7,000 ndihuru na menyerete 15 reke njoke 1500 haria hago charge thimu exactly ngimwira ni guka so ni guda bangire thabari handu hanjoke Kirinyaga ri riu ngithi ngioka na Nairobi so umenya watigana na college ni ndatigana na college wewe watigana na gutengera riu ndatigana na gutengera tondu ndamba ndona kawira na wamba kuhuria kiria kioneka na ndore na mwihoko wa guthie cukuru aca mwihoko na wathirie tene tondu riu ni amethutha meguthomithio kana niwe gwetherwo cia college
so mathabu mau nĩ ndatiganĩte namo ma college so ngĩũka gũkũ Nairobi ngĩandĩkwo hau Ruthuria Avenue ndaikara kwa my cousin akĩheo mwana mũthuri wake etagwo Dan nĩwe rĩu cousin my real cousin ũyũ mũtumia kĩnĩinũ rĩu nĩ cousin no so ndaikaraga kwao maikara kũrĩa Dandora kũu ndakĩrĩ na hard time tondũ rĩu andũ aya twaikaraga nyũmba single na nĩ mũthuri na mũtumia na nĩ maheo mwana so we ũmenye ũrakoma gĩtĩ-inĩ na nĩ kanyũmba single wakoma gĩtĩ-inĩ rĩu hatiarĩ hahũthũ we hatiarĩ hahũthũ hau so tumaga nake tene mũno arutaga wĩra wa printing na nginya mũthĩ no we aniprintagĩra wĩra wakwa ona ngĩheaga wĩra andũ angĩ ũcio nĩwe prioritizaga nake kũniprintĩra indo ciakwa ciothe tondũ nĩwe yandeithirie mũno nĩ anyitĩrĩire kanya gaka nĩko woka kũihũria exactly mũcara waingĩra wa 7,000 mũcara nĩ wa 7,000 so mũndũ ũyũ rĩ tũroka nake rũcinĩ akandĩhĩra mũgithi ũrĩa umaga Dandora tũgoka 6 akinya taũni akinya harĩa Ruthuri so nĩ hau naho ndambire ngĩandĩkwo harĩa ha mbere na ngĩruta kahinda kanene tondũ indo cia thimũ accessories cia thimũ rĩu icio citiarĩ spare accessories nĩ indo ta backcover runeko icio nĩ indo icio accessories icio rĩu ũkĩingĩra wĩra officially umeingia Nairobi yarĩ for the first time ũingĩra Nairobi nĩ tugerie kinyĩte Nairobi rĩngĩ 2013 ĩyo rĩ 2012 yo mwisho nĩguo ndaingĩra Nairobi rĩa mbere ni ndiakinyĩte Nairobi tondũ rĩu harĩa ndĩ thukuru rĩ ndĩ thukuru ĩgũtigithiaga matua mũrathiĩ tu anake mbeca ici gũtirĩ mbeca ici itingĩoneka nĩ mũraingatĩrwo nginya bithi rĩu aga andũ nĩ marathiĩ tua Lake Nakuru aga National Park me magathiĩ Nairobi National Park rĩu mbeca ici itiarĩ cioneke so ndokire Nairobi rĩa mbere rĩu hĩndĩ ĩyo 2012 exactly mũico mũico ndĩna nginya gĩbandĩ Ngai wa matu-inĩ tũirĩtu tũrĩa tũratũthikĩrĩria mwĩ majani-inĩ na kahũa-inĩ na kũrĩa mũrĩ ona inyuĩ nĩ mũkũingĩra Kanairo nĩ kĩrũ ngĩona andũ makiuga mũndũ nĩ tena ushamba rĩ matiko makĩhĩtia ushamba akawa na mũingĩ biũ nyona makuga ũyũ ushamba ona ũrĩa ka maũndũ lazima kwe ni ushamba matihĩtagia nĩ ushamba wa biũ tondũ mũndũ wagĩũka Nairobi 2012 rĩ ũrĩa expect acanũkĩire Feferi ndũrĩ wa nyuma koguo ũrĩa na ũthubukia mũigĩ take ona ũmũthĩ ndũrĩ wathira ũrathoma kahora kahora tau nona mũkorogo twaka mathaa matatũ ũgwĩka atĩa no njoke mandĩke butu butu to mandĩka itha rĩgima ũgwĩka atĩa nayo andũ gũcaina imagine ũkĩte Nairobi 2012 na rĩu wĩna butu kĩu ti kĩama we don't take it for granted origĩirwo nĩ mwathani kĩu nĩ kĩama origĩirwo nĩ mwathani so mwatona tatũ hagĩte mũkorogo ũru ti kwenda mũtu understand too excited na maũndũ maya by the way honestly it's good to kujiamini na kuitikia mũndũ ndagwĩtĩkĩra rĩu rĩ mũrakomaga cingo kũrĩa D ĩyo nĩ Dandora mũcara na wa 7,000 nĩ ũkwĩra ũthame nĩ ngwĩra thame hĩndĩ we about how many years hĩndĩ ĩyo rĩ atumia tũtiendete kuga mĩaka mũno no nĩ ta hĩndĩ ndarĩ tuge nĩ kĩndũ 22 hau 2022 thereabout aya tutigũtinda na mĩaka mũno na waingĩra gĩcuka Nairobi for the first time exactly nĩ ũkwĩciria rĩu ũgĩthame gĩikara kũu kwa my cousin ũngĩrutaga wĩra nĩ ũgũtrainwo wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra ũrakĩingĩria mbeca nyingĩ mũno ndathire ngĩtrainwo ngĩnyita na ihenya na nindĩkĩre first runner ngĩnyita harĩa hatirĩ na ucamba at least hakiri ti ngomu exactly ndanyita rĩ hĩndĩ ĩyo my sister rĩ andĩkĩtwo maid na haha umoja my sister ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũngĩ nake rĩ ũcio twĩ wa mahatharĩ nĩ umire na kũrĩa rĩ rĩu andĩkĩtwo na ha Mlolongo andĩkĩtwo kambuni ho ya kwendia thigara ĩtagwo Mastermind nĩho andĩkĩtwo so nona araikara na hau Mombasa Road sister yakwa ũyũ wĩ maid rĩ ndaikara kĩndũ mĩeri ĩrĩ rĩ ngĩanjia kũmenyana na andũ gũkũ taũni niĩ nĩ nyendete gwĩ social network mũno na andũ ngakorwo ngĩmenya andũ ũguo so ngĩmenyana na mũtumia wĩho arĩ mũrata wakwa etagwo Mĩrĩ arutaga wĩra na hau Rũgongo na hau ĩrĩ icio cia Karũmaido rĩu rĩ ngĩmwĩra hena sister yakwa korwo wĩra wa maid na no nyende ume so ngĩamba ngĩmwethera wĩra akĩona wĩra wa reception ona wĩra wa reception rĩ ona wĩra wa reception kĩrabu rĩ nĩ ndeithirie mũno tondũ kũrĩa nĩonaga tu tips so na nĩwe aheaga fare kaingĩ rĩrĩa ndaga fare ona wĩra wa reception rĩ nake ũrĩa ũngĩ kambuni-inĩ rĩ tũkĩrana atĩrĩ aikara kwene hĩndĩ ĩyo kambuni-inĩ ngĩmera atĩrĩ rĩu o mũndũ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra wa nyũmba so no twethe kanyũmba
tukiona turabatara nyumba tukiona tondu uria Mlolongo ri tumubithe so twethe nyumba mwena ucio ya cio Kimau aikarara ku cio Kimau so tugietha kanyumba Mlolongo ka 3,000 wow muri atatu ya so ni ndirariho 7,000 uyu ngina arariho 8 nake my sister uyu ngitwe mahatha nake ri alihago I think ciarĩ 10,000 so tugietha kanyumba ka 3,000 so twaruta mundu 1,000 wow tugaikaranga Mlolongo twaikara muri nyothe turaikara turi othe atatu uria twaikara na kirumba witu wow turaikara turi othe atatu kuma hindi iyo ri I think kaundu ga guikara hamwe ta family ri twanjiririe tene ni undu wa uria tukireretwo so kumani na hau ri tugikara tugithamira kundu gwitwo tukiona ni kuraihu muno ni undu wa jamu tondu ndakinyaga tauni njereirwo tondu ndabati gukinya wira-ini 7 yeah na tondu ndienda kuhitiria gitonga ri ni tuumaga tene muno ni undu wa jamu ya Mombasa Road so ndekoraga ndauma kuria Mlolongo ri ndauma rimwe 5 wow wakinya na haria Railways ri he handu na hau hetagwo haria hari na bomb blast hetagwo atia cooperative hau cooperative ri hakona tutu andu maikaraga riu ndathiaga gaikara hau ndaikara hau getha ndimere tuthame ri ngeterera themo at least ikinye ndathie wira-ini so ndathiaga ndina kabagi gakwa kena cai na ida mandathi meri tondu riu ri ndakue cai na mandathi na kamucere ka waru karia gatigarire tondu riu 7,000 ri ukugura ranji ciumeko thacigana ndungiona chips na kuku icio nduraria aca ndigiabondi hindi iyo wow so ndathire na kabagi gakwa muthenya umwe ngikaiga hau gatigiti-ini na kena irio ngigakomera uu ni sasa ni cinema ngigakomera uu getha njunge ngicunga ndari na gakobia kajaketi ga ngobia ngihumbira uu kahudi ngicunga tondu ndanogete muno previous day na nona ndokiraga tene ri ni reke ngwire ngiigua ri ni thaa 3 utuku ngirigo ni kethigi muthenya agikinyire 5 nona nginyire town 5:30 ngirigo atiriri niki ndiraigua rugari uguo kumbe riũa riakanire andu marahituka hau ngomire biũ no tondu ni kurakomuni andu aya angi mararaga njari riu ndianotire gukira kiamba ngigua ndatwikira tondu boss wakwa ari strict muno ngirigo ngumwira atie ngikora missed call cia sister yakwa ngikora missed call ya my boss ngirigo riu uyu ri nitwamwitigirite muno ngumwira atia he ningioyaga thimu ngimuhurira thimu etagwo Wanyambura ngimwira Ngai Wanyambura ni ngomire na gukubara ni ndeigua akinjuria ndama ukomete baraka wewe muguruki ngimwira ni nginyire tene ndakoma kuma hindi iyo ona ingiakinyi na 5 kamiri ndiari njitekire gukoma kamondo gaka ni ugakora gaku kamondo niguo kana tondu no menya gukomete ndigakomeire ndajirie kuhega tene kena mandathi maku we ndungikoma kabagi kembere ni ukora ni gathire no ni Nairobi so ndari gucanuka kumenya Nairobi na gathimu ndigaikitie na haha hena tuthimu tweho twetagwo Nokia C3 niko ndari nako hindi iyo so nie ngithie ngimuhoya muhera na akindekera ni onirwo nake ni ndamaka akemenya kairitu gaka kamucamba reke ndikohere akinjiguira tha ngienderea na wira riu ngiraya ni turakinya tene muno ndiakinya tene muno reke tuthame tugithamira pipeline wow ni mwaku hakuhiriria Nairobi mukuona riu nyumba ya mbeca cigana pipeline turaikara ya 3 budget no ria tondu no menya mucara ndukire rongerereka so tugioka pipeline tugikenje guikara hamwe bado tukiendelea guikara hamwe ndio haha ri twi pipeline ri ndiguku kwa 7,000 ri no ndirebanga tondu no ndiretha wira kundu kungi urio kou riu ni ucanukiire raini ya Ruthuri nukiire kou na tondu mucara uyu wakio munini ri ndikara ngiethaga miaramano wandikitwo ri ona ndore mandikitwo nacio ngiandikite ri nduikaraga zubaite nenda guikara wi mundu mucanuku the moment wandikitwo handu fulani ri na ni wakigwa miaramano ri Nairobi tutie giukire gwetha mbia niguo uthia kwa mbeca nyingi na ndakena ndamba kuhutia point ya onacio wandikite onacio nyandikite ni nyendaga guikara ngicanuraga andu matiaikare makomeire matu tondu ndugitiro wira na guku Australia wa 200 ningi utinde haha 10 na 7 very good ni uthece I love that so waikaraga bado mind yaku ukoma your comfort zone ni undu wa hari uri ukendaga kumenya atiriri na hau mbere mekaga atia na kuu ri mawira makoro mahana atia uikare comfort zone ya haria wandikitwo ona ria nyandikite wow that's a big one riu wi haria ni urenda gucanuka uriguo kwi mundu uri hago 10 kana ni ndihagwo muno 7,000 ndirio hau ri mwire hena mwiritu murata wakwa witagwo Nancy akinjira hena wari arenda muruti wa wira na wari ucio ri ani arari ha 15 icio ni double ngimwira atiriri ni ndirakienda akinjira ni sawa ni go connect nake akini connect nake
Akihe wira wacio wa ngiri 15. Ate ahe wira ucio ri ahe wira double ri ni ngira wa Nyambura ri ni ndona handu ha mbeca nyingi ni ndiamuhenirie ni nyenda gukorwo ndi very transparent ngimura ndona handu ha mbeca nyingi kana ni kunjitekeria thie kana agikuongerere kana nyongerere riu ri akiona ta ndamutica taru ni ona muruti wa wira ngioka njire ni ndona ha 40 ri na ni gwaku ni 30 ri no nginya nyambe menya kana niguo arandica tondu ndungigitikiria ndu magae gutica ticaga akwira ndona ha 80 kongerere tuikaraga turehe marwa tugakorwo tutire riu rajitire evidence anjirire ni ahire kirathimo giake na kini wishira all the best utire kindu kiega ta mundu kwandikite mutiganite nake na kirathimo uthiaga hanene muno tondu uma na blessings ciake ukaingira ingi so ngiandiko hare ha ngiri 15 wori ucio twarutaga wira nake na brother yake iyo ni ta mwaka uriku riu ni mwaka wa 2014 yeah. one year later 2014 riu twi nake wari ndaruta wira muingi biu ndathi hake ri I think ni ndagikuite favor ya Ngai tondu ni twanjirie kwendia muno onake akinjira ndarendagio uguo tona ndira concentrate na wira wari marutaga wira atiriri no uthio mwitie kindu ethimu-ini akiranetie maguru uguo ndagiguthikiriria we ni waria wanogokire so ni ndacugura kira customer muno ndo ndagirega thimu ambe akwenderie yasa ni ambe acugurike na thimu yake so ni ndakorwo ndatendaga customer muno customer makagiha mfundi thimu magoka makagura naguo wira uyu ngiunyita na ihenya hindi ni wira uriku uyu wira uyu ri ni wa kwendia riu spare cia thimu riu no wauma iria accessories icio mihuko ya thimu na whatever spare itirandituhira tondu wa riri thimu ni ndiciui tanu thimu ira ndahuthagira etagwo X3 wira wa kwendia spare ni wabe umenye thimu ira winayo thimu ya X3 ikorwo ndendagia nguneko yayo na ihiga ri ukirigo gicicio niki no kumenya kurendeka gicicio kia X3 riu hindi yo thimu itiari nyingi muno tondu ko ni iPhone kwa rikoragwo na iPhone 4 4G 4S iPhone 3G 3S ukarikia iPhone utire na mithemba mingi ona iPhone 5 itiakinyete hindi yo so thimu itiari mithemba mingi muno na ma BlackBerry makiri kuo so ni twendirie muno umuthi undu ona BlackBerry uguo twendagia icio ma BlackBerry koguo cio tiari thimu nyingi ni kawira ukunyita tondu ariri Motorola C130 ni kwa kunyita niki na gutire na Motorola nyingi na thimu cietagwo Siemens so tukendia muno turendia ri after 1 month wario akinjira ni aruta wira mwega muno akinjira gukuhe ngiri 30 Ngai akinyogera mushara 2014 Yes. You know, it's just the other day. It's just the other day. Akere hindi ndiragia Adrian ni. Kaini ndagukite ri Ngai wakwa kana ni naku. Yo ndirake makariu Ngai. Adrian no wagerwa 2014. Na ni hindi riu nawe uraiga ati ni wanjiragirwo kuongerwo mucara. Exactly. Jesus. Tugathake na favor ya Ngai. Akihe ngiri 30. No I think hauri. Nituge ni Ngai wanyonekanire. Akinyogera mucara uguo ri. Na ni heikinya ndakinyoketie ria witikio. O mundu ni etekagia Ngai wake. No matoria tondu ni turio ku heka rugano heanaga heka ni ndathiaga yetako Redeem Gospel ndathi mutungateria turirie atiriri aikorwo we uri haga ngiri 7 ri na ndungiruta taithi 700 ri do you think Ngai no akwihokere ngiri 70 urutage taithi ngiri 7 ngigwa tare ni ndero ni ndiarutaga taithi hindi yo ndiaranite maundu ma taithi ngeje kuruta haya hindi yo kuma hindi yo ngeje kuruta taithi kuma hindi yo believe in tithe yeah I believe in tithe ngeje kuruta taithi kuma hindi yo nginya umuthi uyu tondu kiuria kiu ni kianyingirire muno kia muhunjia ate muhunjia kuririe atia aikorwo we urariho ngiri 7 ri riu nginya ngiri ukaramenye ira ndirariho ndariho 7 hindi yo na ndungiruta taithi 700 ri do you think Ngai no akwihokere ngiri 70 urutage taithi ngiri 7 iciro urariho hau nginyita atiriri nginya Ngai ndagikwihokera milioni 7 tondu ngiruta ngiri 700 kanitha anyita kana kuria kungi ukiruta so ngeje kuruta taithi muno na ni riu ngiona riu maciaro o mundu witikio wake niguo rutaga wira so I think witikio wake no wakirutire wira muno kurigana na uria njitikitie so mushara wakwa ri akiwo double ikorwo ngiri 15 kuma hau he 15 ri ndarutaga taithi 1500 na riu ndi 30 ndaruta ngiri 3 tukirutithania wira nake na after 1 year wario cia ndehaga ngiri 80 abotige warutwo ngiri 30 ukenje kuruta ngiri 3 na ngiri 3 ici ni icio murariha nyumba ngiri 3 ici ni twacio twarihaga nyumba
riu haha nyanjirie kuri ho thate ri ni tuthamire o ni muguthama to ni tandajia kuomoka au umeomoka nimeomoka thate we speed yo ni ana ihenya muno hau ri I remember hindi tondu ni twakonaga he gabica njikiraga gwitũ screen njikirite TV ya mugongo hau gabica kau ri tokona CD twekiraga hena rwimbo rwa Muigai wa Njoroge ruina gwa atiriri rwa gutengatengeria kirathimo giaku rwimbo ru ndarwikiraga o muthenya na ndetikitie Ngai muno. Remember my dad is a reverend, so ni agitubundithitie maundu ma witikio, so ni nderaga Ngai atiriri atengatengerie kirathimo giakwa, so gwitikia witikio ucio ni warutaga wira to ni atengatengerie kirathimo kiu muno. Riu ndi thate Godspeed 30,000 mwikaranga na mwaria akinyongerera ukiingirio 80 ngithie 80 kai riu ha ndathie 80 ri ni undu riu ha riu ni tuthamire ni tukathika road na twegitha nyumba njega sitaka mukuru ni ahika na ithiru tugitigwo nawe ungi your mapacha mate your twin tuguikara ha Thika road ha 44 ni ho tuikara na ha Nkosam ni ho tuikaraga riu hano ndiraruta wira kwa muoria ngiruta wira muno mwaka ucio wothe nginya 2015 at 80,000 na 2016 ndarutaga wira at 80,000 riu hindi o tairi tutirakiruta ngiri nyanya ni uraruta no ndiraruta na no urathi kanitha no ndirathi na we uri ona mwiho you believe of githomo kiria urathoma we ni uranyita riu ndithia kanitha hindi ciothe ndaguthie ri ndakona pay bill ya kanitha nithia na pay bill ya kanitha kuria guothe ndi I have to tithe no matter where I am ona ndeja wa bururi kana wiko I have to do it tondu ni witikitie tondu guo niguo njitikitie ni akinya 2016 at 30,000 at 80,000 haha ri ni ndona ni ndirabatara kuiga wira wakwa tondu haha ni menyire kwandika order ni ndiramenya supplier ni ariko matuheaga indo na mbeca cigana faida araingiria mbeca cigana arehaga murigo atia tondu ni ani trustire muno nginya ni ndiramukira murigo nga confirm murigo ngathie thito ngabanga indo ngaheo macabi ma thito everything was me when were wari haria riu ni nie gitrust muno trustee that trust muno ri nyitirira uraingira wira thaa cigana ndaingira wira thaa imwe ukahinga thaa cigana ngahinga thaa igiri cio tuku ni uhikire tondu mathaa maya mothe ni ugukiona mundu uria uguku matuka-ini Ngai ndihikite no tene nyitirira hau hatene turanjia tene a speed God Godspeed yes no dikio odome that verse kuna verse ya Godspeed so 2016 80 ni urakiria no urahinga no ureka atia na ni 7 to 8 pm ni turenda toigwe nyararie no kana no ikuo no mundu hetũkwo nayo moria Ngai wandira go please ndukarendire especially haria ha biashara na ni twamba twetikia ati God is a miracle worker. Yes, God is a miracle working God. Unaweza miss kukua AP, ukue fundi wa kunyoa mbuzi, kushona nguo, kufanya nini, Ngai no arathi agikuelevetaga. Agikwambatagiria. When God's time. When the time is right. When the time is right. I the Lord will make it happen. Twe haria handa mani akinya mushara mwega na riu 2016. Riu niwe wihokeirwo nduka uraingira kuma themwe cia rucini nginya thaa 8 thaa igiri cia utuku wihokeirwo maundu mothe wira no uracaba wira no ndirahura hindi iyo na wahura no urathoma kaundu uratwira o haria urathi ni urahura urathoma ukithomaga kaundu ndathi ngithomaga yes tondu riu haha ngiendia ri no ndiraran uria ekaga na uria rutaga wira so tondu nani ri ndiriragiria muno kuiga wira ucio ne ureririria ukona mundu ni arathondeka kindu ni urutaga wira ni ukandimaya undu ucio riu ngiandimaya uguo ndekaga ngiandimaya wira ucio ngiugo na ndingienda riu hari ona ndikwenda ona borithi icio ni watigana nacio ndatigana nacio ni uraigua to kwenda gucoka cukuru na gutire mathaa ona gutire mathaa maundu ungiona ngi concentrate na wira ngiririria muno gwika undu ucio so ndaurutaga na passion tondu ndendaga ukaiga wira ta ucio na nderaga Ngai akahe wira ta ucio wow riu ni 2016 igioka guthira ri ngiciria riu it's time for me goro ngiga wira risk you're a risk taker undu wa mbere wa ndekire ngiambangirwa tubeca turia ndari natuo ndakirwo na tubeca tunini ngicoka we ngethoga kamkopo handu ni ugukomba I love that ni gukomba handu tubeca tunini then at the same time
ikinya rĩa mbere rĩa ndambire ngĩoya nĩ ikinya rĩa inform my boss ngĩmũhe notice. Yes. Ndamuhe notice ya mĩeri 3. Ngĩmwĩra he ũndũ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka na ndakĩrĩ na thĩna akĩnjĩra thengiũ mũno nĩ kũmũhe notice ĩyo na akĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu ndĩrenda 3 months na kũngĩkinya hĩndĩ ĩyo yakwa ya gũthiĩ akorwo atamenyete wĩra ngũmũtrain nginya amenye. Wow. Haha no nyende kwarĩria mũndũ wandĩkĩtwo na mũruti wa wĩra na onakwa tondũ rĩndĩ mekaga meetings nĩtwĩkaga meetings nao rĩndĩ maragĩria ona gũkũ tũrĩ ta kameme ona ithuĩ twandĩkĩtwo wĩra ngamera atĩrĩrĩ gũtiga wĩra ti icio. Yes. Gũthi gwetha mĩaramanio ti icio. Nĩkuo kwega makĩria. No kĩũria nĩ rĩrĩ watiga wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtiga njĩra wĩra na njĩra ĩrĩa tabatie. Njĩra ĩrĩa tabatie nĩ kũhe notice mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte tondũ the moment uga gũkũ kameme ndũkaroka rũciũ wa expect andũ acio mageka atĩa wĩkĩre iratũ cia mũndũ ũcio ũrĩ ko nĩwe CEO rĩ ũngĩka atĩa. So kũhe mũndũ notice rĩ nĩ gũkũhegithagia nginya kĩrathimo tondũ mũndũ ũcio rĩ ngorona andũ aingĩ mũno matigaga wĩra na makahe nginya notice icio. Mahe notice rĩ ndĩmahe time ĩyo marabatara ngakorwo ahe time ya gwetha mũndũ ũngĩ wa kũmũreplace ũguo areka na mũndũ ũcio agĩthiĩ na kĩrathimo nĩ atheremaga. Oho tũrĩ na angĩ matigaga wĩra na matharau na tondũ nĩ gĩkoretwo na a very big team of staffs wakora he mũndũ nginya watiga wĩra na matharau na let me tell you one thing you cannot go far. Ndũgĩtiga wonu ha mũndũ you expect to see good you cannot acha no korirwo na Ngai mũingĩ mũno no korirwo nake our God kwĩragwo Ngai witũ nĩ wa ma na kĩhoto wa haki nĩ wa haki ndũgĩtiga wĩra kwenda na matharau and you expect to see good. Yes. With the time onokorwo ti immediate with the time no nginya wone ũru. Rĩu we nĩ waheana notice gũkũ? Ngĩheana notice tondũ that was very necessary for me. Akĩnjĩtĩkĩria nĩandeheire sister yake na no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkwarĩtie nake rũcinĩ wĩtagwo Harima. Ngĩmũbundithia wĩra ndamũbundithia wĩra mĩeri 3 ngĩona hena tũmaũndũ atigĩtie ngĩongerera mweri ũngĩ ũmwe. We nĩ ũrona ona ndũrenda kũhenia gĩtonga gĩkĩ gĩaku ndanyitĩte. Ngĩmwĩra hana na hana rĩ bado ndarĩ aramenya tondũ ikorwo ndoĩ tofauti ya gĩcio gĩa iPhone 4G na 5G rĩ mũndũ ũcio ndoĩ wĩra. Aikorwo mũndũ nĩ arona atĩ ndabatie kwĩra customer iPhone 5G ya white gũtirĩ rĩ na ndenandĩka order-inĩ rĩ mũndũ ũcio bado ndarĩ aramenya wĩra. So ngĩmũbundithia ngĩmwĩra customer oka display. We ũrona ndaramenya na we ũrenda gũthiĩ kũhingũra wĩra waku. Exactly. Tondũ ndiendaga ndauma kũu wĩra ũcio ũkorwo affected kana ũthũke. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru to kiuma wĩra handũ no we mission yaku rĩ ũkwendaga ũcio watiga rĩ aharagane athire one ũru nyume kameme atĩ rĩu gũtigakorwo gũgĩthiĩ na wĩra nĩ kwagagire. I love that. No nginya ũrĩca mũro gĩboko tondũ ũguo tiguo gũthiaga gũtiga handũ na kĩrathimo gũtirĩ kĩndũ kĩũru to kĩringithia mũrango ũkiuma. Rĩu ũyũ nĩ wona ndaranyita ngĩmũbundithia nginya akĩnyita. So ngĩũka kuma nĩ anyitaga wĩra na rĩkorwo nginya irĩtu arĩa mandĩkagwo domestic managers nĩ makũnyita ũguo na mũndũ wothe ũkĩiguaga tondũ andũ acio mathiathi gũkũ maticokaga. Nĩ mehĩtagia mũno. Mama nĩ aramenya wĩna mwana nĩ ũraroka kameme kana kũrĩa kũngĩ ũrokaga makahoria thimũ. Anyway, okay. Ũcio nĩ anyita wĩra rĩ nĩguo ndaumire ndauma ngĩamba ngĩhurũka hanini o ngĩethaga gatuka ngĩona gatuka hau River Road karĩ kanini gatarĩ na goodwill tondũ ndiarĩ afford town duka nyingĩ nĩ cikoragwo na goodwill. So I couldn't afford duka ĩna goodwill so ndethire gatuka ke handũ thĩinĩ ndetha gatuka ke handũ thĩinĩ rĩ thikũ ici ndaikara mũciĩ ngĩetha gatuka rĩ customer nĩ marandũmĩra order. Customer marandũmĩra order wĩra witũ nĩ tũtũmaga mũno mĩrigo na kũu nja tũtirirayaga na customer akũhetũka acio aca mũno nĩ customer aya agũtũmĩrwo mĩrigo. So haha ndauma rĩ no ndiratũmĩra order thimũ-inĩ yakwa na hau nyende kwarĩria mũndũ wandĩkanĩte atĩ the moment wandĩkanĩte rĩ reke thimũ ya mũruti aikorwo deal na customers na staffs na products even the services reke thimũ ya mũruti wa wĩra rĩ personal thimũ yake personal rĩ ndĩgakorwo nĩyo ĩrahũthĩka wĩra-inĩ gwaku. Hau we nawe nĩ watwĩka ũru tondũ rĩu niĩ ngĩkiuma gũkũ nĩ ngũkũrwo nawe nginya we wĩra ngũgucirie wa kameme. Wĩra wanyu nĩ different no wĩra ũyũ witũ wa sales nĩ ũrabatara ũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ ũgũkũrana customer tondũ kũrana na customer ciothe no ta saruni mũndũ wa njuĩrĩ akũrana na customer akora nĩ ndahingũra hana. Exactly. Wow. Rĩu
riu uria twikaga ri ta riu ni gwakwa thimu ciothe cia wira-ini icio ni thimu ciakwa na ni namba ciakwa cia thimu icio ni cia wira-ini mundu wa sales ndabati uko na thimu yake personal display apana it is very strict thimu ya wira ni ya wira na customer agituma thimu ya mundu personal order yo ndungimiruta ni umiforward thimu-ini ya wira na wira customer hane oritumaga order akorwo ti uguo ri ukiumia kahingure nduka yaku noguo utumagira order hau but it is very strict thimu ya wira ni ya wira riu we no Ngai no agiguteithia Ngai ni andeithirie boss icio ndacanokite hindi yo na kwa gucanoka gwake no kwa kindeithirie ndaumire na othe ndaumire na othe tondu ndakiuma ri customer ya gundumira order no ndirona kuria twoyaga indo ri riria twaga indo ri twacocaga ku within we suppliers ayage ale mere same product mugatwira meri area-ini exactly so ndauma ri no marandumira order ngeka ithabu ni njura twendagie bei cia offhead kona ithabu rio ka ngiri 100 gera customer ni ngiri 100 kamera tumathi mbeca thimu-ini yakwa raici ndi ofu kidogo ugathio kamwera murigo akandumira ukadeliver andumira ngamwera murigo ngadeliver kuria ndoya ri ithabu rio ka ri ndigukiona ri ario kanaite ikumi rerekererio rukweri kwa ikumi so uguo niguo mugikuyombetwo kumenya biashara na niho ndokire ngietha gatuka kujituma ngiaka ngihigura gatuka gakwa ka mbere haria River Road that time ndahigura ri niguo ndirio wika ni 20k ni 2017 ari 2017 niguo my brother nake uyu munini gwitombo arauma arike form 4 akirikia form 4 nake akire na miaki ya guka Nairobi na tondu aya angi makire Nairobi no riu matiakire na position ya kumwita tondu matikumwita kwene kuria andikitwo so ndamwitire muthenya ucio ngimutumira fare agioka Nairobi okari ndakina gwa guikara ndegukiamba guikara gwakwa ngimuhost hindi yo riu haha ri ndinakwira ne twamokire riu mundu ikaraga gwake ne mutiganire ni tutiganire ahikire uyu ungi mumahatha ni omokire we nawe ni omokire no akiona mbeca irio rakiinukia exactly so twahigura wira ri duka yaku ngimwita no tutaithanagia nake ngakimuri haka mushara kanini tondu wira ndwakiri munene uguo nake my sister ri auma wira ri agokaga tutaithiriria so ngihigura wira ndakona onda nyingi muno from the first day Ngai ni aheire favor riu ni wahigura duka yaku ngihigura duka yakwa ya mbere ukometa atia duka no ndetha ritwa ngiaga ngiona ndimite ritwa riakwa ngimita Dama wa mobile spares ukometa Dama mobile spares ngimita Dama mobile spares ngimeregister utara uria mundu aregistaga na ngikiheo certificate ngiruta wira nayo ndaje kuruta wira nayo ri nginya mehire favor ngikorwo ni ndirendia muno tondu ndatumagira order nyingi muno ni customer kiria tumire maintain customer cio ri ni watho ukoragwo wira-ini gwakwa na andu aria maendagia madiraga na product ni mabatie kumenya uguo the moment urendia gwaku nie gwakwa gutire kiugo hake akuga gutire kuu gutikoragwo nginya umuthi uyu ungiwa gutire menya after 2 to 3 days product yo no ukona so customer atuma order ndamikaga sure kila kindu niona ndutire kuga ati dire na ya iPhone 16 kana whatever ri customer atumaga order akandika ndenda iPhone 5G komisia white komisia black 3G thano ici ni spares cia thimu ndenda mahiga ma 5C kana rimwe 4C kana rimwe ndio ni gutwenda yito mahiga tu twa ma 5C na 4C otari ukauga we nacio right gutire kuga ati nduri ni ici ciothe uga source from ya suppliers aria marendia kiria wendagia ugatumira customer murigo so customer onaga everything kuma tene duka ciakwa customer no nginya ndimwethere kiria giothe arona unless ni kwaga otherwise lazima hakuna kitu gutire kindu bagaga duka ni ya ruruma na wameta Dama mobile spares haha ya ruruma ri customer ni maroka muno customer ni manjetaga muno makanjuri urathamire kuno guo rari na service njega so service iria njega wega ore wothe ndarutaga wega kuria ri ni wafuatire tondu customer ni mendaga service ciakwa muno mafundi athimu na andu aria mekuraihu ka wangware na kuria kungi magikinya tauni manjiraga twire hari ori magoka makamenya hari andi moka mamenya hari andi ni maihuraga duka-ini muno haha moka ri ndiakorwo na stock ya kuigana ndari na kamurigo kanini muno na tondu ndire na stock ri kiria twekaga ri he wira turutaga kuria River Road na niguo mabroka tugikaga kuria customer moka agwira ndirenda kina na kina na kina we no kwandika urandika order ukamwira toto nino ukimwira toto nino ri we ni uramenya kire gutari wamenya kire gutari ri ukandika wari na delivery ni wamenyaga supplier fulani na kina na ndari na kina supplier fulani na kina na ndari na kina ici ni hakiri so ndandikaga ndoyaga delivery ngamwandikira haha thi store
akorda guthia kugira kindu ku kwa Rashid store Rashid customer ngamwira customer reke twikaga ithabu kamwira murigo indo ciuke kuma store ndutage ira ndina cio nduka-ini no randika store Rashid store Stacy exactly master ndandika store Stacy ri uni aramenya store Stacy ni kwao so kagira indo thito akehika ehikari nani gatigo ngiruta ici customer kariha ndo ciaku cio ka ngiri kenda customer kariha customer ariha ngiuga ni kurikia kuruta ici indo ciothe ci hau indo ciothe ci hau gutire kwendia gutire lazima apate kila kitu. I love that. Ni wanyita na nginya muthi niguo tu survive tauni tutiendagia gutire unless ni kwaga otherwise so kiria kia tumire gikorwo gi maintain ri ni kwaga kwendia gutire thiini wa duka lazima kila kitu ningepata so ni ndakorirwo ngiendia muno na haha riu ndirendia ri niho ndirendia ndendia muthi ri muri uranyenderia indo ri ni aheaga na thiri after thiku igiri ngariha so after thiku igiri ri ngamutwarira mbia ndamwenderia ringi after thiku igiri ri nani ri ni ndiramenya supplier kuria ri ngitia kamurigo kanini gwi supplier so ni ndiretia kamurigo kanini gwi supplier na ni ndiramuriha so ngihota ku balance maundu mau mothe na duka niguo yanjiririe gukura igianji gukura exactly wow riu duka ni anje gukura na ni yakura Dama Mobile Spares ukwanja kuhingura branches atia ni ugeire family haha ri ndie ndiragia family bado no ndirendia duka yanjie gukura ri niho riu ndaugire ni Kenya nje kuongerera branch that first year ni ndongereire ka branch kamwe ndongerera ka branch kamwe ri ngugeta Dama o hau River Road bado gakorwo gakiendia ndaika ikara ri ngionana ni ndirendia we ngiamba ngigura he ngari ndendete muno yetagwo Toyota Wish ngigutho kwa Mobatha ani kendo ngegethie maguru branch we na igiri ngikona branch igiri cokio thie maguru so ndaguthukire Mobatha ni ngigura Toyota Wish ni uthire driving undu fani ngithie kugira nginya ngari iyo ri ona ndio thiete driving ngithite driving riu mundu athiete driving no ni ndamutwarite ri ni my brother ndamutwarite driving so niwe watukuaga ta ngari ari yake no ri akiri yake mwithunete hari ati akimutigira ngari iyo kambi tutigo kundu tungithie riu ngianjia guthie driving yo ndathie driving ngimenya gutwara ngari that year ri ndahingura ka branch niguo ndagura ngari iyo yakwa ya mbere kuno kumanisha ni ndirendia ndukikugura ngari utekwendia na ha ndagura gakari ri ni ndiraikara na haha handu hegwitwo ni thamire handu hegega na ha TRM kanyumba kegega na riu hau ni ndirakihota riu kugura tuindo twegega na gukiinuka ucereirwo na maundu matiganite no ndirathie we tukorwo tukiendia muno reke ngwire na oho ri ha ndagura Toyota Wish ri niguo riu ndaeuririe atiriri hindi yo gwitu ri gwitu hindi kwari kanyumba ka matherefu uguo na riko ria ndoro ngiuria atiriri ta mundu riu urathi na ngari ngithia na ngari ngapagi riu kundu kwa ndoro ngiona ni mbica njuru muno so ngiamba ngiakira muciari mwaka ucio wafuatire undu wa mbere ngiamba ngiakira muciari kamucii kega because ni uru muno ngithia gupaki riu ngari kundu utari kwene ati tondu kwanyu ni guborwo aca ni fati wathondeka kwanyu ugakihitha njaga ya kwanyu ngimakira kamucii kega kaihiga na riu no ndirathi na mbere no ndirendia we no urendia ndaika ikara ri ngihingura riu branch ya Ruiru branch ndahingura ri ciothe cie under Dama Mobile Spares tondu ikire duka ciakwa capital nenie ni ngura duka ni ngure ha goodwill ni ngwaka tondu aya makiuma gicagi megugiaka naki so uyu da place guku ri ndina mu place ku nyambe kategori kari hau ndina muiga ku tondu duka ni yake no gwako neena duka ndamunengira hau ekurio kidogo and my management na my stock na my everything duka igithio gikura genderea gwaka branch hau no horu ndagiukire riu ngihika ukuhika o tirifo-ini ino o tirifo yo mundu ari guku turendia indo toguo riu exactly ni twanjiriria rugano rwa kuhika ni tumire wira twahingura branch ni tuhingurire na tumire kuria kwa ri angi riu ni twaingira riu tuhingia wathani baba tuoyanira o guku duka-ini twanero guku duka-ini o tukiendagia maspare no guo twagithie Dubai uguo tugagithie na ni wanjiri kugira indo nja ndigicanukire haiya ni urathire gucicoci nja no ndathire I love that mwacemania na ithe wa andu ndagicemania na ithe wa andu ngihika ona ru ndikuheana muno to no ndakihikukire tuthi kahora Dama no wega utumiririe
rugano rũrũ nĩ rwitũ andũ aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ tũmĩrĩrie gĩtũmi kĩrĩa itakoera rũgano rũu mũno rĩ nĩ tondũ ndĩraiguo ndethukia ũguo rĩ no ta ndirĩ okuo rĩngĩ nĩ ta ndirĩ okuo rĩngĩ no ndĩkore rũkĩremerera tondũ kũrĩ rũngĩrwaria ningĩ wĩra ũcoka kũu rũgano rũu no wega tũrũnyite twĩ ta media kũrũria TV na tũmeme tũrĩa tũngĩ rũkobagia tũrũgano tuona cia gũkĩrenga rĩu mwetera haha mone cia kũrenga mũtingĩona nakĩ tondũ nĩ kũhika he handũ twĩ haha kũhikũka na gũcoka kuo na nĩ ta gũcoka kuo rĩu ũnyitithanie rũgano rũu ruothe nĩahika nĩahikũka na rĩu nĩtacokete kuo mathĩna maya rĩu nĩ mathiru rĩu nĩ kuo mathĩna maya nĩ ta mathiru thutha ũyũ no rĩu nĩ ũkũgĩa twana nĩ kũgĩa kairĩtu gakwa ka mbere getagwo Irimũ 6 years yes ngĩhikũka toguo rĩu ngĩkuĩte nda ya kerĩ wĩna nda wauma wĩna nda nĩwona rĩu nĩ gũcoka kuo wĩna mwana wa mĩaka igana Irimũ arĩa ena 6 no ũngĩ na mĩaka athiĩte 3 ĩthiĩte ndũnahurũkangĩrĩra nja tũgĩcoke kuo rĩu tũgĩthiĩ na mbere ngĩtĩkĩra kũhurũka mũno ningĩ na gũkũra ningĩ reke ngwĩre toguo rĩu reke ngwĩre so 6 and 2.5 let's say there nduka no irakũra no ũraruta wĩra no ũrahingũra branches na no waciara kana ũramanage atĩa tondũ rĩu hau actually ona tũrĩ oho na no harĩ ũkare reke twĩkĩre pending kuma na nda ta gũcoka twĩna mwana wa mĩaka ĩha nĩ tũrĩ kuo tinda matwĩtĩkĩrie tondũ nĩ ũra inspire ciana nyingĩ mũno ona ici ciĩ mathukuru ona Stacy ũrĩa arakena ona Butere Girls live ona mwezi wa ito wajiko wa muhia hau nĩ ũratũ inspire reke twambe tũthiĩ rĩu nduka no irathiĩ na mbere wĩna mwana mũnini wĩna nda rĩu haha nĩ break up no irathiĩ na mbere how do you manage wĩra ũyũ na branches nĩ ikũrire nĩ ngũmanage tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũmbĩtwo abatiĩ gwĩka atĩa kũnyitanĩria maũndũ mothe multitasking maũndũ mothe na mahote tondũ ndagĩkoragwo na ũndũ ũngĩ ndũrĩ na choice nĩ ndamanajaga tondũ nĩ ndĩrabatara ngoro kũndũ guothe na ndĩrabatara manage wĩra na wĩna andũ ũranyitĩrĩra a family haha nĩguo my brother athomagĩra kũrĩa arĩ university kũrĩa Kakamega no nĩ ndĩramũsupport na njĩra ĩrĩa nene mũno tondũ rĩu aya angĩ matikĩrĩ na mawĩra haha nĩguo ndoka ngĩrutaga wĩra ũyũ rĩ wĩra nĩ watherema mũno nĩ ndagucia sister yakwa ũrĩa mũkũrũ tondũ nake rĩu ndakĩrĩ wĩra handũ hega ngĩmwamba ngĩmũigĩra wĩra haha 44 akĩharia ngĩaka gũkua ngoro ngĩmwĩta taũni akorwo manager akĩmanage wĩra na ngĩmũnyitĩra na njĩra mũndũ wothe ndarĩ guoko kwa biacara ti mũndũ wothe ũkorwo na guoko kwa biacara agĩũka taũni agĩkorwo rĩu akĩruta wĩra haha nake ũyũ ũngĩ nake warĩkia thukuru rĩ ũyũ warĩkia university rĩ mwena wa Kakamega rĩ nĩ ndamũhega stoko tondũ athomagĩra warimũ athomera warimũ rĩ akiona ndaraithĩria akĩhetũka we no ahetũka rĩ nĩ ndĩmacamithirie wĩra ũyũ tondũ ndamũheaga tũindo agathiĩ kwendia arĩ kũu thukuru so akĩigua wĩra ũcio wĩ mwega akĩingĩra nake biacara-inĩ na finally akorwo mwendia wa spare nake ũyũ sister yakwa rĩ ũyũ nake tũkĩrĩ mahatha nake rĩ nĩ nĩaroka ngamũbundithia wĩra oka ndamũbundithia wĩra rĩ na agĩkorwo interested mũno na tondũ andĩkĩtwo wĩra wa mũkawa rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ umire reception nĩguo akĩandĩkwo mũkawa na tondũ ndaiga mũkawa akĩiga ngĩmũteithĩrĩria mwena ũcio akĩhingũra wĩra na ici ciaku no irathiĩ na mbere no ũrongithia ndenda ũrekie kamero so ũgĩkora atĩrĩrĩ at the end of the day you have to push arĩa tũciaranĩirwo nao rĩ mekora me wĩra-inĩ ũcio wakwa na kothi-inĩ yakwa no kĩmaruta na ngĩmaruta rĩu rĩ nĩ wahingũra biacara na nĩ atherema nĩ wagĩa na branches ona tũthiĩte kũrugũria rũhonge rũngĩ kũrĩa Naikuru na no diversify no irahingũka biacara igũaga atĩa wanekora ta ũrenda kũinaina
Ohiane to kugwa ndanekora ndirenda kuinaina tondu wa mbere biashara ri ukihingura biashara ri ni ufati consider maundu maingi muno. First of all ukihingura biashara waba ukagia kindu twita business idea. Ukenda kumenya atiriri ndenda kuhingura spare cia thimu, spare cia thimu, wira wa spare cia ngari kana wira wa kwendia TV kana wa wira wa kwendia migunda. Warikia kugia idea yo ri ni wethaga mundu uria arendia kindu kiria gi field ni urenda. Akorwo weciria kuhingura uhoro wa spare cia ngari ri uthia ugetha mundu endagia spare cia ngari ukamuria maundu meri matatu. First ukamba ukaran uguo ekaga agakwira the repercussions cia wira ucio, challenges cia makoragwo nacio na maundu maria mega makoragwo ku. Ukamba ukaran field iyo wakorwo interested in that field. Wakorwo interested in that field ri ukagenda kumenya atiriri kurana business ino ri product iri urarani ri urenda kumiendia product ina demand ihana atia because the demand of the product akorwo ti wira wa service ni wa product ri it matters a lot. No ginya we uria atiriri ndenda kuiga spare cia ngari niki niti kwendia migunda ukanda kumenya wira wa demand ya product iyo ri kana isawa riu mau ni mandu maria fati go consider ria urahingura nduka wabe wecirie the area of business you want whether mundu with that field aku advice maundu meri matatu uigurage biashara ukimenya ina challenges kana ndiri undu ucio ngi ni ukenda kumenya the demand of the product urenda kwendia undu ucio ngi ni wa consider atiriri how competitive is the product. Nwanyita kwa wona ningenda kuigura kameme nyambe njethe Rose Kamotho njethe wa Mucoba njethe wa Ngui wa Ngirici nigetha menye the do's and don'ts. Very good. Riu maundu mane mo ura consider nikio tuke tumenya atiriri biashara yagwa niki ha ungi consider ati ti migunda urenda kwendia product ino ri so no nginya umenye demand of the product. From there umenya atiriri thoko ino ri ni competitive ginya ha tondu the moment wakiwa ni urenda kuiga spare ri we menya ni competitive ginya hari urore location of the business. The moment oka CBD ri oka go compete na dama no the moment wathie thika ri dama ndari ku so competition ya spare okoni cio raiga thika ndigukorwo iguru ta competition ya wira CBD tondu ri CBD ri ora compete na dama so no ginya menya atiriri wira waku ri location ya business ni kumata ginya na competitor uri urakora thiini wa thoko nigetha one biashara whether is slow or it's running. Exactly. So wabe umenye location ya biashara na nikio koraga atiriri taru ungihingura wira witu wa spare uthie wendie icicio cia nejugaga gukaingi uthie woe icicio cia ici nene ma fold na ma iPhone uthie ukendie kure gugwito Bungoma ni ukuyariria tondu kure mahuthagira gaturu mass market. Exactly. Rora market yaku no ungio icicio ici ma fold uthie gwendia kure Wajia waria mahuthagira mathimo mau manene ni ukwendia muno at the same time. I would not have thought so. So umenya atiriri product ile urendia ri urendia ku no urendia niki who is your client? Your customer woka CBD ri urafatara ukorwo na indo cio tondu CBD ri ku ni ku indo ciothe ciri so we CBD ni haha naho urarora the capital you have the capital of your business we CBD guku Nairobi ri urafatara ukorwo na mbeca nyingi tondu urafatara gukorwo na kindu giothe tondu urenderia mundu we Bungoma mundu we Kakamega mundu we Wajia mundu we Mombasa so uria location yaku ri iraringana ginya na capital ira winayo. Another thing ukihingura wira waku rora the amount of capital required because wira uria mbeca iria ingianjiriria no kuruga wira wa keki ticio mbeca ingianjiriria na kwendia spare. True. Gicicio kia ino ni S25 Ultra the current one gicicio ni 40 niguo so gicicio kia 40 ri wina ciringi 200 ri ukire na icicio inya nduka-ini ni ukiri icicio inya nduka-ini ndungendi icicio inya nduka-ini no wina 200 ri no uhingure wira wa kwendia keki uhingure wira wa kwendia chapo uhingure wira wa guthondeka thimu no ndungihingura wira wa kwendia spare. So the amount of capital also determine ukiri urajia kwendia ndukahume ni ndanyita. So ukarora location of your business na competitor waku or decide niki urenda kwanjia na why this not this urore the demand of the product kitumi kira guga urore the demand ya product yaku ri ni undu mundu urendia TV tiwe mundu urendia spare cia thimu niguo na manyita mundu urendia TV ri taru we gwaku ri thimu ona wina TV cigana na yakuiteri TV yaku kuma wagura ri uri wongerereki no thimu yaku ingigwa ikue
possibly wina option igire urehe gicicio tuguthondekere kana uthi kwa John wa phone place ugure thimu njeru so either way ni urabatara thimu tondu ndungikara utari na thimu so demand ya product ira ndinayo ri is very high at the same time taru mundu urendia chemist arendia muno ukira mundu urendia nguo taru nguo icio wikirite ri to nginya ugure na uge rucio ningekira ira ndendikirite ke iguru njenjie njikere mu ugire one mutwe ri no nginya ugure panado no matter what kana dawa yo so mundu uri arendia dawa ri no matter the situation either ukorwo wi muharu kana nduri muharu no nginya urigura product iyo thimu yaku igigwa yatuke gicicio uge ati ndukwendie tondu riu ukugura kwa dama we ni we mteja ni etini ndi mteja so you need the product no matter what so uga consider product iri urenda kwanjiriria na kiugiga encourage mundu endie spare tondu spare ri ukora taru wakwa ri kwina thimu nyingi biu okorwo ni kwanyu ri mukora inyuothe mwina thimu no ti inyuothe mwina TV true Wanyita inyuothe ni murabatara kugura thimu kana spare cia thimu kana anything to do kumaga tururu nginya iguru muno exactly so the demand of the product it matters a lot the location of the business matters a lot nikyo nduga ndungithi kwendia gicicio kia iPhone na guku Western no ukiendia muno mwena uria wa Garissa the competitor in the market niguo tauga tondu competition ya CBD okorwo dia spare iguru tondu ra compete na dama gukira competition iria ikuria ungia go consider maundu mau mothe ri biashara yaku possibility ya kugwa ri is very high turi hau ri tondu ndirona twina ndagika 10 na hena ciuri igiri ndirenda kunyita ri ohoro wa kinya ta guku gwitu our bosses ni aria matuthikagiriria muno athikiritu ni moi tucuhaga nao mundu gwitwo Stacy Rora kamera guku network yaku riu wenda guthira ni ha tondu riu uhoro uria wi haha riu ni uyu orore kamera media gutire tutirenda media gutire no nginya tutigirire ati mutu wa Spencer gutire handu utari mutu wa Spencer mena irio cia mahiu mena High Dairy Mill mena Kienyeji Mash So and Winner Layers Mash Broiler Finisher Pellets Growers Mash Chick and Ducklings Mash Chick and Ducklings Crumbs Broiler Finisher Mash Broiler Starter Crumbs Broiler Starter Mash ici ciothe nĩ irio cia Spencer Premium wana wathia duka-ini insist nataka unga ya Spencer. Wow, thank you so much. And twashokereria wega watana kurushia Stacy makorobosta. Tuhari ha CSR nitunaga heana muno you really give oro wa staff gothia kuga guku ya so good with bosses. And tumacokageria ngatho matongoretio ni our CEO. Na tugagithie wega ni gwaragia horo wa CSR na of course uhoro wa iyo staff nigetha jurie kiuria kia mwisho tukiumira uhoro wa staff sire igiuga mundu wina staff kana wandikite staff ri you prioritize on your staff na hekido twitaga no invest only by staff acio tondu the moment staff ule wina wa matriti oru ri they cannot work well for you. Staff aya ri nio meduka-ini maratinda magiguthukumira so acio ni ofati go prioritize tutire ogikenia ndo na gukunja na staff waku ni kurarira so staff waku abo muri he wega mutriti wega murorage muthikiririe tondu ucio ni wera spend mathaa maria maingi wira-ini nikionaga riria twathi kundu okone taria ndireka nginya birthday party njikana na staff akwa othe because ni uru muno staff aiguage ureka party na guku muthaiganga nako na hindi yo ri yatindaga duka-ini agetha mbeca just even one of at the hotel issue so niona igimekira ko kanako I have to be with them I have to prioritize with them na gakorwo ni drama marora wega to the moment ura kumarora wega acio no mari kunuha no mari nyitanira no mari korona inside job so igira mundu wandikanite you treat your staffs well no marore wega na you prioritize with them no kamathikiriria uhoro wa kuheana CSRs CSR ni tuheanaga na ni tukoretwo tukiheana for the last 3 years na tutikoretwo tukiheana ni undu twinacio muno tukoretwo tukiheana ni undu ucio ni undu ukoretwo withaini wakwa so ngorago ngi budget ra hiria tuga ni guthi kuheana we budget on that na tuko make sure either twina sponsors outside kana tutire nao no nginya turi support no nginya turi heana vision yaku ya branches iria ureciria ni gukorwo ukiruguria ukianjiriria na ruria rwa Naikuru what's your vision? My vision ni gukorwo na more brands as many as possible so that gakorwo ngihota go create more employment to our youth cause tari gukorwo ni kundu kuu tureta Naikuru
staffs arĩa twete a kũu tũgatrain tũkoretwo tũgĩtrain staffs for the last 3 months tondũ wĩra witũ naguo nĩ tũbataraga training ya kahinda kanene na mũndũ ũyũ ũramũtrain imagine ũramũrĩha na gũtirĩ wĩra araruta nĩ gwĩtrain aratrain after that ndũngĩthiĩ nduka-inĩ wendie ũtarĩ train gũkũ anga nĩ marĩgĩtũrĩha twatĩrĩinirwo tũkĩra tũtiarĩaga no wega twambaga tũkamatrain so that ũkĩhingũra rũhonge rwerũ okorwo nĩ ta rĩu tũrahingũra twete staff arĩa ingĩ kũu Naikuru tũkamatrain so tũkĩhingũra rĩ nĩo tũgũkorwo nao metrain makĩmenya everything how to manage the business na wĩra ũgakorwo wagĩrĩire so twambaga kuoya staff tũkamatrain our vision nĩ kũhingũra marũhonge maingĩ taguo ndauga tũkorwo tũkĩemploy andũ aingĩ our young youth tondũ twendekaga mũno youth na still nĩ tũgũkorwo very soon tũkĩhingũra training institute tondũ wĩra wa thimũ naguo rĩ nĩ wĩra nĩ thoko ĩkoretwo yandandũkĩte na njĩra nene mũno tũranji kuhoera mawĩra nyambe nyandĩke na haha ũguo institute tũkaheo tondũ haha nĩho ndaiguĩra rĩa mbere tũtiranĩrĩirie ũndũ ũcio no nĩ ngũkorwo ngĩmĩhingũra ngĩmĩharĩrĩria tondũ andũ aingĩ nĩ mathondekaga thimũ tarĩu tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Ruiru rĩ tukona andũ mũno agũthondekerwo thimũ tondũ hinya ũkore mũndũ arauma ona kũu athiaga paki ngari tauni athondekerwo thimũ so apakagia handũ hau agathondekerwo thimũ akarĩkirio so ũgakora wĩra agũthondeka thimũ rĩ thaici mũndũ wothe ena thimũ so mũndũ wothe ũhingũrĩte even to our use mũndũ wothe wĩna thimũ yake mũndũ wothe ahingũraga workshop ya thimũ na mabundi a thimũ nĩ aira ũguo no nginya arĩthondeka thimũ at the end of the day nĩ hinya ũkore mũndũ nĩ ahingũrĩte workshop atĩ tũripeaga thimũ atĩ gũthondeka thimũ gũgatuka ũgĩkora raini iria koragwo nduka-inĩ citũ rĩ no menya andũ nĩ mathũkagia thimũ tũtindaga na raini kuma rũcinĩ nginya hwainĩ kũmanisha mũndũ wothe wĩna thimũ nĩ ĩrathũka na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ ĩrathondekithia so tũkorwo tũkĩhingũra rũhonge rũu rwa gũtrain andũ gũthondeka thimũ na still tarĩu workshop iria twĩnayo gũkũ taũni rĩ ĩthondekaga thimũ rĩ nĩ tũratrain andũ kidogo no tũtianĩrĩire juu watu ni wengi sana twatũraini mũndũ twakorwo na position no tũkũmũhe mabundi tarĩu wa Ruiru nĩ njĩra kuoya mabundi 5 Naikuru ndoire mabundi 5 so ũkora nĩ tũramabatara ona nĩ space tũtarĩ nayo tondũ thimũ iraingĩha gũkĩra nginya technicians koguo rĩu nĩ ũrenda gũtrain technicians exactly okay reke nyite thimũ irathũka gũkĩra technicians tũhũtire gũkĩra arugi koguo rĩu nĩ tũranjia kugĩrĩria gũtirĩ na arugi so you want to open that institution exactly very good andũ magakorwo magĩtrain na njuge wĩra wa gũthondeka thimũ rĩ nĩ wĩra wendaga indo nini mũno so ũngĩremwo kũhingũra wĩra wa spare no ũhingũre station ya gũthondeka thimũ tondũ tũhũthagĩra macini ĩtagwo Godak twendagia 6,000 ũkũhũthĩra kĩndũ twĩtaga Star nĩ ciringi 50 Twiza nĩ ciringi 50 tũindo tũtũ tũnini na ndũĩkorara ũtathondekete thimũ lazima utatengeneza simu no matter what thimũ no nginya ũrĩthondeka mũngĩona raini iria cikoragwo kũrĩa gwitũ rĩ nĩ kũmaanisha thimũ no nginya ũrĩthondeka nĩkĩo njugire the demand of kĩrora deal nakĩo rĩ it matters a lot thimũ either kũhana atĩa kana gũtahana atĩa no nginya ũrĩthondeka so mwaka ũyũ nĩ ũkuongerera branches twanjĩrĩirie na ya Naikuru na nĩ ũkũhingũra institute ya gũtrain andũ ũhoro wa phone repairs na twamatrain ũhoro wa phone repair o ithuĩ tũkamateithĩrĩria okorwo twĩna branches tũrabatara technicians tũkamoya angĩkorwo tũtirĩ tũkamonia ũrĩa megwĩka okorwo nĩ mũndũ technician mobile technician Ruiru akahingũra workshop yake macini no akigũra tũrakendia very cheap kumania na hau nduka citũ tondũ cikona andũ aingĩ marathondekerwo thimũ we rĩu wa trainer gwitũ nĩ ithuĩ tũrĩ kũgayagĩra clients tũgakũbĩra rĩu haha rĩ twĩra thimũ igana rĩmwe na rĩu rĩ andũ a mabundi me haha rĩ matingĩrĩkia thimũ ici ũkogera thimũ 10 ũkĩgĩra thimũ 10 rĩ na thimũ ĩrĩa ũkũrĩa mbeca nini mũno nĩ 1,000 rĩ ndũkĩrĩ na 10,000 tena struggle mũno so I think that will help use a lot. We are ready. Tukumita atia kama tweterere Dama Institute of Technology. Rĩtwa Dama tũtingĩthĩa rĩtwa rĩngĩ. Dama Institute of Mobiles. Nĩ ũbangaga kũrũgama? Aca. Ndũrenda politics? Ndirĩ ndeciria ũhoro wa politics na no clarify hau wega tondũ andũ aingĩ no mareciria arenda kũrũgama Naikuru agathubukia aga CBD aga Ruiru twambe tũhingũre cukuru. No, I am not interested in political leadership na aca na ndirenda ona ndingĩenda twambe tũhingũre institute tũnore mabundi. Very true. Dama twĩna ndagĩka 2 na no ngugaga atĩrĩrĩ tondũ no ũgĩũkire na nĩ ũkĩrehire nĩ tũretio branch Kayole nĩ tũretio nĩ ũroigĩte rũciũ mũndũ agũre screen kana spare athondekerwo free no nĩgetha rĩu gũtikanambe kwembembana rũciũ nĩ oni promise ndakũhoya wĩra ndikakũhoya ingĩ kanyandĩka o kũu Naikuru andũ areke tũkamateithĩrĩria ũnjĩtĩkĩrie ngakĩmahe kamũtu ga Spencer ũnjĩtĩkĩrie ngakũhoya andũ o maigana ona
magithondekerwo thimo mongerereke orayanite igana niona ndingĩ compete don't overrule your boss rucio we boss itu no twete wira kameme gucanjamuka na kwigangara ni tugakorwo twi kuu muthikabu ni agatuhingurira iruga ni njui ni ugutwitira nira iruga in 1 minute ndamona tondu watuthomithia uguo ri ona tondu wi hori Wala tondu ugiukire swali tata sasa sasa ni swali tata ni watutwara wega na nie ndanyita in fact haria turi ndiri postera ndiriuga Godspeed gutire mundu ungitharuria Godspeed na mafundi ni tuguka tumahe wira thimu ithatu nawe ugatura ithano tondu itininanagira nyeki na twathi wega muno nitagucoka nitatucokete kuu ni kwega ni ukuretwo ni ngerora tondu ndikirwo mundu wa mitambo ri na no akeiguo nawe wakingora Nairobi no akeiguo kinjira uhoro wa 2014 ndi ni guciara ndiraciara Adrian ri ni kuretwo ngiikiri thongo na uhoro wa ndikuga just a little controversy ni ndagika imwe we quite controversy na biashara na maundu maria ru uratutwara nginya cukuru controversial ni gukorwo gukorwo maundu maroka uguo mahana uria mekwenda twikite team master ugatohe cai muingi na biashara ni affectaga biashara yaku be honest to be honest controversy ciori itikorwo ci njega. I love that. Itikorwo ci njega na ndingi encourage mundu. No ni kwenda kurakara ndigakuri. No nginya igikuria. Rucio ni gwitange kuria. Controversy ciori itikorwo ci njega. I love that. Na no encourage ndigira ku encourage mundu ono mwe akorwo nacio na ndigira ku encourage mundu ono mwe arise brand yake ni undu wacio. Ti andu othe marizaga na controversies. Kuna ndugi mena brand nene muno na itia bararite ni undu wa maundu magaka. Na itia bararite na maundu ma controversies but sometimes ukoraga ni gukorire na we uri o mundu taru nie gwakwa ri ni ndugikora ngikira kindu o uguo ndugikora ngikira kindu o uguo na kana ngicokeria mundu o uguo tutire haria gucokia twiriri kontiga kurira kiurie giakwa ndiraria atiriri Dama Mobile Dama Institute hende gigoka we CEO Dama Institute does it help? Does not help. It does not help even at all. Affected branding yaku no affect branding na njira nene muno na ititeithagio na hanini ititeithagio na hanini ona kira kindeithiririe muno ni riri ni undu ndiraga na products ina demand ya iguru muno otherwise tigane product yakwa ikorwo na demand ya iguru muno ri ningi affected na njira nene muno na no iki affected kogo igana koigana controversy yo ndigutithĩtie acha ndeithĩtie ona hanini na ona ndingĩmenda ona hanini ndauga nĩ mũndũ gwĩkora kora na controversy icio but itikoragwo ciĩ njega personally ndingĩ advise mũndũ akorwo na controversies ta icio tondũ na ti andũ othe mangĩgĩtobora gũkorwo nacio makorwo me muoyo nĩ gũtindĩkĩte onawe itikoragwo ciĩ njega ona hanini it's not worth it no brand yakwa ri utaithika gukorwo ita affected muno ri ni ukorwo iradi na product iri iguru muno to no akiona riu ungikiguithia thimu ya tukigicicio ri either ni datrend kana datrend ri ni no gukigura to ni agifatara the product but naturally ti njega ona hanini ni affect yes wow akigua ti master nganyita mariboti chai ina affect biashara koguo ndungienda ni urethema moving forward ndigicienda ni uhonokete ukaria mugate ukahinguka maitho ndungicienda no ndungiturite ndire muhonoku one kogwa rimwe na ota mundu othe aturaga na kwirira ni tukira tugerira kana twirira ni mehia tondu mundu othe ni akihitagia so mundu haria honokera ri waihio kerira no ndungicienda acha ndingicienda controversy cio na hanini I love that. That's so broad. Right to nyua sai twakorwo imuhagire. I love that. I actually love that. Rucio twite thiguku ya Naikuru. Utubangeire atia Naikuru 1 minute turogia itha. Naikuru ne I love that. Naikuru ne tubangite maundu manene muno. Tondu turariguria ruhonge rwitu. Ruhonge rwitu rwi handu hegutu Kenyatta Avenue. Opposite Biashara Center. Kanu House. Duka hau mbere duka nene muno. No twakorwo hau railway grounds. Hakuhi na hau na mugithi ukianjia muthe tondu muthe nitukorora road show na macha na ici citu iria nyingi ciakinya thaa ici rucine kuma kuria twitagia na nĩ nyingi biũ twina ma t-shirts twina ngobia twina indo nyingi muno gift hampers na rucio nĩguo rĩu official tukahingũra nĩ muonete turahingũra na His Grace Archbishop na akahingũra
ruhonge kura Naikuru ni ngwenda gwita mundu wothe angienda guka gukenera kirathimo kiu tondu the moment wakenera kirathimo kia ucio wi mbere yaku nake Ngai ni akurathimaga so mundu wothe wi hau akenerere ona ucio taraigua tate gukena muno akenerere getha nake ndakahingiririe kirathimo giake na mukero ucio tukiona uria Ngai ekite magegania make na niguo appreciate muno kambuni ne cinyumagaritie ne nyingi biu ndogoretio ne ahoria biashara meko uria muna wa Naikuru megwito wa CJ megwito a Madini Waters Resmo Motors Murage wa Modern Furniture ona aria meguku othe kambuni ciothe cinyumagaritie ne nyingi muno wa Vacanza Apartments hena Jackie na othe ne matumagaritie Wini wa Jose Fashions othe ne macokeria ngatho ne manyitire na njira nene muno wako karibu sana Nakuru Radio Grounds tukihingura ruhonge rweru rwa Dama Mobile Spares Nakuru branch. Very good. Yeah. Wina namba cia thimu tuhe namba cia thimu. Namba cia thimu cia Naikuru ri. Heana namba yo na ihenya. Boss reke heana namba. 007 namba ya thimu ni 0116 03 na hena ege 0116 very good 04 Very good. Naba very simple kunyita. Well done. Yes. God bless you, Dama Spares. Amen. Congratulations. Thank you. See you tomorrow, inshallah. Okay, see you tomorrow. See you tomorrow. Turakuma thutha. Korora kora thaici. Ona ithu turakora thaici. Koguo ni tume. Naomi, tukuga haria kuigirira no tukuigirira. Andu aku ni andu aitu. Tumere munene. Thank you so much. See you Nakuru. We love you. We appreciate you. Bye.